Mwathani Agocwo, Vicar General Jeffrey, Archdeacon Muratha, na Vicar wake Hingo, leaders, aitwa Evangelist, na mwene igongona Brother Titus, na nyina wa Mwangi, Your Excellency, Gavana witu, na ndungata icio ingi mututungataga hamwe nao, na inyuothe mukite tuona igongona riri ria welcome ya Brother Titus. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani Agocwo. Amen. Njĩtagwo Kenon David Njoroge, na Mwathani Jesu nĩ mũhonokia wakwa. Niĩ gĩkeno kĩrĩa ndagĩa nakĩo na ngoragwo nakĩo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka ũtungata-inĩ wa Mwathani, he ciũria oragio. Your relationship with God. Ngwatanĩro yaku na tondũ ndũngĩragĩra andũ Mwathani nĩ mwega, njĩra ya igũrũ nĩ ĩno, nawe ndũgeragĩra njĩra ĩyo, na ndũĩ ũcio ũraria ũhoro wa ũgũtuĩka kĩbaũ kĩrĩa kĩonanagia njĩra na gĩtiumaga hau. Ũrĩa wonio njĩra agathiĩ agakinya. Ndakĩririkana ũhoro wa mwĩto wa Brother Titus, na nĩho ndanyita ndamũria no nyende njarie hanini gwete ũhoro wa mwĩto ũrĩa Mwathani etanaga naguo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Mwathani, tondũ mwĩto wa Brother Titus na ũhoro wake wa kwenda Ngai ndĩna ũira wa ũhoro ũcio, na nĩ wega kũgweta gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ kĩrĩa Ngai atũcemanithĩtie hamwe ũguo nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũtungata wa Titus na mũtumia wake. Mũnjĩtĩkĩrie hanini history ya gũkũ gwitũ briefly, Your Excellency. Gwitũ nĩ Gaciĩ, gũkũ nĩ Gathiga. Andũ arĩa matũmenete na marĩ okuo arĩa mamenete matũra maya maitũ, na niĩ nĩ thiũrũrũkĩte, Your Excellency, ũtungata. Nĩ njikarĩte ũthĩĩrũ mĩaka 10 Kĩrangarĩ, Kanyarĩrĩ, all of that area. Wanyoko nĩ ekũmenya nĩ niĩ ndamahikithanirie ũhiki. Ndacoka ndathiĩ mwena wa Thĩka, iwa Deputy Governor wa Kĩrĩka, twambĩrĩirie diocese itũ ya Thĩka kũu Thĩka, Vicar General na Bishop kĩrĩa Gĩthĩga na area ya Gatũndũ. Twĩna gĩikaro kĩu tũreikaria Gatũndũ. Gũkũ arũme marohwo itambaya cia Mother Union. Rĩu na gũkũ kũngĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũroigĩrĩria kũigĩrĩria ũrĩa kugĩrĩria, na no tũrakĩmuona twagĩtuĩka MP wa mbere tũkĩrĩ kũu nĩ arahoya kura kũu gwitũ Cathedral, na ndagakũmakie. Ngagweta atĩrĩrĩ, gwetagwo Sodom na gwitũ Ngomo. Matũra mau merĩ ũngĩrwo uge nĩ rĩrĩkũ rĩega rĩ, nĩ rĩrĩkũ rĩega? Rĩu nĩ twaimire kũu tikuo tũtariĩ, tondũ Sodomu ĩyo rĩ, tũtikiuga ĩno nĩ Sodomu. Rũciinĩ ngũtaraga atungatĩri arĩa moimĩte gũkũ, they are more than 10. Mambĩrĩirio nĩ Menja Gĩthĩtu na ithe wa Robert Rũhiũ na arĩa angĩ moimanĩte thutha. They are more than 10 gũkũ, o kũrĩa gwetagwo Sodom. Sodom ĩno rĩ, nĩyo yumĩte Governor. Na
Ũtungata ũcio wa gũkorwo ho tondũ nĩ twakorwo na ngavana erĩ me harĩa kabere, tũngĩ-compare ũtungata nĩ tũrona maciaro ma ũtungata wa ndungata ya Sodom. Ngĩka exercise tondũ ndĩkĩritaĩte rĩu nĩ njĩkaga exercise. Ngoima gwitũ Gaciĩ nginya Rwaka na magũrũ. Niĩ ndĩrakora harĩa ha New Joyful Slaughterhouse hena thibitarĩ. Nayo tire kwĩra Fika General nĩ njikarire mũno. Ndĩrona thibitarĩ handũ hau harĩ gĩthĩnjĩro Slaughterhouse. Thibitarĩ ĩyo ndĩrerwo yakĩtwo nĩ wa Matangi. Ndathiĩ na area ya Gatũndũ, ithe ndiakwa ndĩ na gĩikaro Gatũndũ. You have a name. You have a name. Na ngagweta atĩrĩ, maturity yaku nĩwe ĩtarĩ ya gwĩtĩkĩria kwaria, warumwo ũgacokia na wega wa Ngai na ndũrĩ na ciugo wĩ nacio. Rĩu andũ nĩ twĩna matũ gũkũ macinani. Rĩu warĩkia kuona ũrĩa kũhana, you have a name. Maturity, ũgima, ya honesty na kwenda Ngai. Na deputy waku werwo ũrĩa werwo kwarumanwo gwekwo kau maita ndatarĩire magĩũkanga maita matandatũ, kaguoya kĩguoya kaguoya. Arũgama aninire ndeto icio na kiugo kĩu. Ngavana witũ ti kĩguoya. Ndanokaĩ nĩ ũndũ wa ABC. Ũcio githĩ ti ũgima. You have a name. Na in our prayers, wĩna tamu ĩngĩ ũrathiĩ na mbere. Mũtumia ũcio wa Gathioma, Ngai akũrathime, maũndũ nĩ mario na mũheshimiwa ũrĩa uma haha, macio ngavana ndũgĩtũhingĩria gũtiga gũtuĩka Sodomu na Gomora. Ngakĩgweta atĩrĩrĩ, ndĩ ũthĩrwo andũ a Kiambu matiendaga ũhoro wa gũtungatĩra kanitha, tondũ kweragwo tũheagwo mũcara, mbeca cia kũnganio na ngũbia. Rĩrĩa kwarĩ na ciũngano kwerwo mĩhothi nĩ ũkũrutwo, athuri marutaga ngũbia ũguo makambĩrĩria kũhothithia, etona gũtiuma na ciondo cia kũhothithia. Rĩu wĩra wa Ngai ũtungata nduma na kĩene nĩ ũkũmenetwo. Na nĩ twakĩnjire tũkĩenda evangelist Kiambu makĩaga. Gũtirĩ mũciari ũngĩendire mwana wake athiĩ wĩra wa Ngai hata kidogo. Tondũ imĩte Mũrang'a, ndatungataga Mũrang'a na andũ a Mũrang'a nĩ ahonoku biũ, makũragwo nĩ mwathani ta Karati. Karati nĩ ĩrĩ mũri ĩtigaga, una ũgucagia ũguo koima yothe. Ndaikirie marũa na Mũrang'a kwanĩrĩra wĩra wa evangelist gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ gũtirĩ ũngĩũria wĩra wa evangelist. Mũthuri ũyũ, na nĩkĩo njugire ndekwo njarie, arĩ lab technician Mũthithi Secondary School, kũu nĩkuo ndamũrutire. Na arĩ na mũcara mũnene, oka tũtiamũheire mbeca iria aheagwo nĩ thirikari, tondũ ciuma na mũcara, na nĩ twaninagwo na mĩeri 6 tũtarĩ na mũcara, tũgĩaka kanitha wa Ngai. Interfere twamwĩkithirie tũhe ũhoro wa relationship yaku na Ngai. Agĩkĩgweta, na tondũ na ithuĩ nĩ twagĩkorwo tũkĩgereire hau-rĩ, ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai-rĩ, tondũ kuma twarĩkia kũhonokio-rĩ,
twareragwo nĩ a brother Kĩhiũ, tuokaga gũkũ nĩ Kĩhiũ na Akuria na Ndava haha ũguo. Rĩu rĩ ngwatanĩro ciarĩ na arĩa ithe witũ, nĩ ũkĩmenya mũndũ mũhonoku gĩthimi kĩrĩa twĩnakĩo twĩkĩona mũthuri ũyũ ngwatanĩro yake na Ngai nĩ njega, nĩ ekuonereria andũ njĩra ya Mwathani. Tũkĩmũria kwenda mũcara wa mbia cigana, niĩ ndiũkĩte nĩ ũndũ wa mũcara, o kĩrĩa mũrĩhe akĩhĩtũka. To kũrĩ amwe mananyita magoka akoiga mũcara kagweta ona mbia ikĩrĩte iria niĩ ndĩraheo, tũkamenya we ndũrĩ mwĩte. Ũngĩ nake agoka akoiga ndĩrenda nĩgetha ndatuĩka mũhunjia nduĩke bishop. Twakĩmwĩra wetera bishop no ũmwe na ndekũritaya na ihenya, rĩrĩa ũkaigua nĩ araritaya ũgoka. Rĩu ũcio ndegwĩka atĩa akahĩtũka. Ũngĩ anyitoka twĩre nĩ atĩ ũrenda. Ndĩrenda gũtuĩka vicarage. Vicarage ithe ti nyũmba ya mũtungatĩri. Rĩu rĩ brother agĩtwo nĩ Mwathani, tũkĩmũtwarwo Thĩĩru no Ndagurĩti. Mheshimiwa, kanitha witũ wa Ndagurĩti Vicar General ministry wa Ndagurĩti Kĩrigo-inĩ, Karinde, Thogoto na gũkũ gwĩtwo Ndagurĩti. Twakorwo Thĩmĩtũ secondary school nĩkuo twathomagĩra. Ũyũ nĩwe warutire wĩra ũcio wa gũcaria andũ. This one. Canon John Karanjo ũrĩa ũrarĩ General Secretary wa NCCK ahunjĩirio nĩ Titus akĩhonoka. Na mũtumia wake arĩ mwarimũ Ndagurĩti High School akĩhonoka, makĩrehwo nĩ Titus. Ithe tũtio ũtungata wa Bwana Karanja. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, wherever Brother Titus has been going, nĩ akoretwo agĩtiga a mark na nĩ mũheye iheo cia magegania. Rĩu niĩ ngũkĩiguaga niĩ ndĩgĩkenete Your Excellency na Vicar General, ndona andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthĩga, Kaguĩ, kũ ona korwo nĩ wĩtĩte arĩa othe kũrĩa wanathiĩ-rĩ, kanitha ũyũ ũngĩkoretwo wĩna andũ aingĩ mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndakena, Ngai akũrathime na nĩ akũrathimĩte na agwĩke wega. Okire twakuoire wĩ mwanake, nyina wa Mwangi araruta wĩra kũrĩa industry ĩrĩa mũirĩtu, ũkĩnjĩra wĩna mũirĩtu. Icio reke ndĩkĩgwe tũrehanĩte nake. Titus nĩtũrĩte nake ngima nĩ mĩeri 600. Twakomaga nake Ndagurĩti kũu vicarage, nyũmba ĩyo ya evangelist. Ndoima Amerika-rĩ, na tikwĩyata ndĩreyata mũndekere. Ngĩkora nyũmba ĩrĩa ndaikaraga nĩ ĩrakomborithirio na kamũira acio maikarĩte meherete-rĩ, nĩ gũcario gũcario kũrĩa tũgũgĩikara. Ngiuga tũgũthiĩ gũikara na Titus. Rĩu twakĩrugaga Titus na nĩoĩ gũkima ngima mũno. Rĩu-rĩ twarĩaga ngima na Titus mwanake mĩeri 6. Koguo nĩ njũĩ ũtungata wa Titus na ũhoro wake wa kwenda Ngai. Na rĩu andũ aitũ a Gathĩga tũrĩ arathime mũno. Mĩaka ĩrĩ period ĩrĩa brother egũikara, mũhũthĩre iheo iria ciothe enacio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona ũhoro ũcio, ũhoro wa gũtũrehere ngavana na timu ĩyo yothe yoka ya Kiambu County
twacoka tuona mundu wa ndati tarugama ngwiciria atiriri ni ndiri umwe waria ndagerera haria ndirona haria koguo ndiroigaga andu acio tiega ona ngoigaga atiri muheanaga license niki cia cikaro cia gutinda gugika uguo no igwa mundu gwetwo Jothu no muthi ni ndamenya uhoro ucio wa ndati ni ndicoe ati ni ngemu njega ndeciragia ni andu aria maranyua bangi na njohi nio marathie gute mathako. May God bless you and do good to you. Really, thank you very much. Kiu ni kiheo kimwe waturere ona mbica ino ingi tuona ya muthuria mukuhuritwo nake mbica haha ri with the rags atire ni ucio uhoro ucio githetiwe akwira Ngai thank you muno riu ni undu ucio ri iheo icio ciothe andu aitu twitikire mwitikire gucioya period iria Titus egukorwo eguku na thank you very much ya Cristiano aitu aguku na mwanyita Titus wega muno very good choir a Cristiano na inyara mumumete thutha kuria mumete. May God bless you and do good to you. Uri onge uranjiraga ati ni uri retire kahinda kaigana atia riu the question is wa muratha to ne inywe mukiri ho muri murera iheo ta ici mwanake to uyu athieku wana wa muratha riu mukirorenda to wakinya kuria gukinyagwo mundu uyu ona mungi mwira inuke heo kiria tigai kumuinukia ithatiguo brethren riu no ndo cio ri andu mekuritaya ni marenda to nyingi na to mationaga mweka wa kwaria makiona andu ni maragia. Thank you very much brother. Thank you. Mujitikirie jokie ngatho muno ndiriganirwo ni gwika introduction aria no ni gwenda kuya mweke uyu our excellent governor gucokeria ngatho hamwe na MCA aitu othe na Wanjiko na akawa kuria gwitu Kagwe okureiwe othe mumite. Thank you very much waheshimiwa. Twambirie riu ni governor witu nie ndikwaria maundu mangi na aria matwaranaga na gavana ona inywe ndamucokeria ngatho muno na tondu mweshimiwa Eddie ni ndaigua thibitari yoka kuhingurwo ndakuhoya wira omwe ndinamba kuhoera my wife he mutumia ndahoera wira wa guku ena muthuri murwaru nwanyita ogwo ena muthuri murwaru okoragwo wakwa wa praise team no ndokaga riu tumwitaga Wangari kana Jambi tumwitaga Jambi mweshimiwa Eddie utanoima thibitari kihingurwo ni ndahoera ucio wira na toti mundu utari na haha uria gavana atwirire haha enaho ndakuhoya ona korwo mwamwito tene riu kuraha kurangi athi akonganagia turatathi no ambiririe kwi family ya rais no ria thibitari koragwo nena muthuri murwaru ndimwiriga riu makiria ma mweri kana hakuhi iri to ni arwaririe ki muthuri ucio ni ndaguthaitha no kiandikaga ari angi ungimunjitira o hari ari na nijue ni agukinyirio uria ngugaga ungimunjitira no ngene muno ni ndacokia ngatho kuri inywe inyuothe ageni aria othe twitite mahali ambapo umetoka kusikia ya kwamba nimekushukuru hata kama sitataja jina lako tafadhali pokea shukrani zangu na sa familia yangu. Bwana awabariki. Ndimungejitekeria no njurie Archdeacon Muratha ndimunyite ni ugeni
nigetha nake oke atunyitire Vicar General tondu kanitha witu ni uri order ndinginyita Vicar General ugeni twina mundu ungi we iguru riakwa. Bwana asifiwe. That is the order. I'm the vicar, yes, but I want to invite Venerable Muratha and ndimwire karibu acoke atunyitire Vicar General ugeni njoke ndimwire uria tugwika. Thank you. Kaito hore ria dini rohe. Mathaa maitu mathiete muno no ningwenda kumugeithia thini wa Mwathani Muriega. Mwathani agocwo tugeithanie pungiane mkono tafadhali. Bwana asifiwe. Gitagwo Haron Mugo wa Muratha na nĩ nyenda Kristo ndo wa kuhonokia na kuhe kĩrĩgĩrĩro. The Archdeacon thĩinĩ wa missions na director wa missions thĩinĩ wa diocese na kama coordinator. Athuri kama rũgama imuothe mũthenya wa athuri. Mukama mũndũrũme wothe. Boro. Eni. Mũndũrũme wothe. Mũndũrũme wothe. Joshua kĩrũgama kĩ akiuga niĩ na nyũmba yakwa yothe tugatagĩra iwa igũrũ ona inyuothe mwarera. Mahorera irohe. Thank you. Tũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Area Dean Titus Ibũrũ wa Mwangi thutha wake kũheo transfer kuma kũrĩa arĩ mwena wa Gĩthĩga nĩgetha oke mwena wa Gathiga. Mũtugo wa kanitha witũ nĩ tũheaga atungatĩri send off na tũmaheaga welcome, and today we were welcoming him nĩgetha oke ũtungata wake ũkorwo wĩna mĩri gũkũ. Na thank you mũno Your Excellency and your team na arĩa othe mokire nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Ona ithuĩ tũkire nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nake. Nĩ ndĩmũheire ngeithi na thĩnjo ya woman rep wa Kiambu Ann wa Muratha njikaraga nake tondũ wakwa niĩ nĩ kũmũhe ndamwe iria mũtungate just 10%, 90% nĩ niĩ atiguo hana Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 ngamũhe niĩ ngatigwo na mĩrongo kĩ. Nĩ agwĩtĩtwo nĩ atĩtwo kanitha ũngĩ wĩ Gĩkũyũ nĩkuo athire tumanirie nake, koguo Ngai amũrathime na nĩ anjĩrire ngwĩre karibu sana mwena ũyũ. Twĩna Vicar General witũ Archdeacon the Venerable Canon Geoffrey Mugai niwe provost witũ still na niwe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo karibu sana handũ-inĩ ha Area Dean na mũtungatĩri wa parish ĩno na atungatĩri a dinari ĩno na Kristiano othe ũigue wĩ kanitha-inĩ waku tondũ Vicar General rĩrĩa bishop atarĩ ho munene witũ nĩ ũcio. Koguo he is a principal assistant to the bishop. Koguo being a Vicar General in the diocese in the Anglican Church is a privilege, and it's an honor. Koguo we are honored to have you. When we see you, kwanza tuona ngopi ya ndune tũrona tarĩ mũ bishop wĩ hau na ndino igondo. Ngai amweke wega, Ngai amũrathime na karibu sana. Gavana witũ karibu handũ-inĩ ha Vicar General na mũbishopu witũ tondũ kanitha ũyũ gĩtĩ kĩrĩa ona tũtaraikarĩra nĩ kĩa mũbishopu. Koguo ndĩrona twĩ gũkũ Vicar General gũkũ ena rũthara gũkwĩra karibu na handũ-inĩ hake karibu sana. Thank you mũno. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Na Vicar General ũnjĩtĩkĩrie he mũtumia watũmwo nĩ mũndũ warĩ oke Sunday hĩndĩ ya development arehe kĩrĩa angĩarehete tũkĩoe thaa ici ndũgĩũke tondũ nĩoneirwo eha ũka wo gũtũmĩtwo nĩ development ũka ĩtĩkĩra gũka nĩguo nderwo. Thank you. He indo ekũnengeretwo Samuel Njoroge wa Mũkorania nĩ augĩte nĩ egũka na nĩ atũmana na 50,000. Thank you. Thank you mũno. Ũngĩkorwo wiuma kuona no waigua Sam na nĩ wona atũheire rori ya mahiga. Nĩ aratũheire rori ya mahiga nĩ ũndũ wa gũtwarithia rũgiri rũrũ na mbere. Our governor ona akorwo tũtiakwĩrĩte cia rũgiri
no turatwarithia na mbere. Ici nĩ cia mwako witũ, tũraka nyũmba ĩ harĩa, na nĩ twarĩ na thoko twarĩ nayo, na tũkĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũngĩgĩkorwo nĩ athuri our governor, nĩwonire kandi-inĩ nĩ ndakwĩrĩte twarĩ na maũndũ merĩ, ũkĩnjĩra ndĩgĩthure ũmwe na ũkiuga ũgoka ũmũthĩ. Rĩu ona icio watũrehere no tũgũthiĩ na mbere na gwaka rũgiri. Kũrĩ athuri manjĩrĩte nĩ mekũndehere mbeca cia gwaka rũgiri, nĩ mokire. Chairman wa mwako eha, meha andũ aitũ chairman. Nĩ kũrĩ wĩ gũkũ? Gũtikĩrĩ wĩ kuo. Rĩu rũgamai nĩgetha tũharĩrie tũigua kiugo kĩa Ngai. Wabika General ndaragia mũno nĩ njũĩ nĩ egũtũhunjĩria. Rũgamai, tainai tarĩ kũhũra mũhũra ta mũraina rwĩmbo. Hũrai mũhũre wega nĩgetha ndĩmwĩre rĩrĩa tũkũina. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, haleluya, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya nĩtũthiĩ andũ arĩa thingu na horeri, mengoro njega ciũire, nĩmĩ ciao